umucokerere no ni gweda twirute horo munene muno no nduyu rathi na mbere agikuyu nitubatie gucoka muci nitubatie guikarathi uri atubatie kuherera tuherere uri atubatie kwariria twaririe no ni tutigage ikuhura ruhi riria muci bito asemo nito Raigwa haha hagwetu ati Moses kuria ndari wira agikuyu mugatheka ni hari maundu agikuyu mubatie guconoke na mutigae gukenagirira uru niri ndoririo ni gatonyeka na Moses kuria ni egucoka ngithima maguta mako ma ubishofu ngimathimira hau ngimwira ndirona agicoka mo ni marutire wira kuringana urathira ndarathite no ni ndiraigua kieha hindi ria ruriri rukwenda guthie rukiritio rwehagiririo ciana iria cie mucene mukoerwo andu matangiario ndu andu amwe ta kuri uyu mutigecirie mareherio cabinet ni undu wondu ungi ni tondu no maugeca na tigai gukenaga riria ciana cianyu iria cingiuga o itheri iroyo ikiheagwo mawira iria cingikarario ndu nicio irabutwo agikuyu ni murakenerera uru wa mugikuyu uria ungi na hinya muno tondu kwerwo ndari wira haha mugatheka na gakombe kau Musa aranywira Moses kuria kira kira tuma tukaiguire tha muno tondu uko nake aranywithirie uhuru kana tiguo nigetha mwitikie maandiko uria moigaga wega wa mundu no ukamucokerera naguo uru wa mundu tondu kuria ndanabutwo ni kuremwo ni wira no no gukorwo no ngai urathirukania uru wa mundu wike atia umucokerere no ni gweda twirute horo munene muno no ndu uyu urathi na mbere agikuyu nitubatie gucoka muci nitubatie guikarathi uri atubatie kuherera tuherere uri atubatie kwariria twaririe no ni tutigage ikuhura ruhi riria muci bito asemo ni tondu nituritigwo handa iwa moga PS Njoroge niwe wekirire thitima guku guothe ndirathi ni ndirahunjagia kwa Moses kuria nikuo ndatwaritwo uria ndiratungataga kanitha wa IPCA gatundu ya kianda gutire handu ungirangaruka uguo ni wira uria muthuri aratigira aruta gatundu iyo kagombe ucio muraigua kinegena na guku ona gikingi gia kihi gia thukuru ndakite no uria watigire aruta wira niwe turahura ruhi muno taigua gugitwika ni avutwo wira agikuyu ngwenda muconoke for the first time mucoke mucoke hari na thutha mwiyurie niki mwana wanyu ona thina niguo murakenera nawe Moses kuria wethe Uhuru Kenyatta na wethe mamu wao umere ni wahera na ndugathuguma kihingo-ini kiao na tondu nawe no wathoma na riaku umere njokiai mucii tondu mwana muciare na ngitua kuhurwo ahuragwo aroretio kira kira tuma tukaiguire tha muno tondu uko nake aranywithirie Uhuru kana tiguo nigetha mwitikie maandiko uria moigaga wega wa mundu no ukamucokerera naguo uru wa mundu tondu kuria ndanabutwo ni kuremwo ni wira no no gukorwo no ngai urathirukania uru wa mundu wike atia umucokerere no ni gweda twirute horo munene muno no ndu uyu urathi na mbere agikuyu nitubatie gucoka muci nitubatie guikarathi uria atubatie kuherera tuherere uria tubatie kwariria twaririe no ni tutigage ikuhura ruhi riria muci bito asemo ni tondu nituritigwo handa iwa moga PS Njoroge niwe wekirire thitima guku guothe ndirathi ni ndirahunjagia kwa Moses kuria nikuo ndatwaritwo uria ndiratungataga kanitha wa IPCA gatundu ya kianda gutire handu ungirangaruka uguo ni wira uria muthuri aratigira aruta gatundu iyo kagombe ucio muraigua kinegena na guku ona gikingi gia kihi gia thukuru ndakite no uria watigire aruta wira niwe turahura ruhi muno taigua gugitwika ni avutwo wira agikuyu ngwenda muconoke for the first time mucoke mucoke hari na thutha mwiyurie niki mwana wanyu ona thina niguo murakenera nawe Moses kuria wethe Uhuru Kenyatta na wethe mamu wao umere ni wahera na ndugathuguma kihingo-ini kiao na tondu nawe no wathoma na riaku umere njokiai muci tondu mwana muciare na ngitua kuhurwo ahuragwo aroretio waiwamwe aromu